kire gitumaga wigue ngiareria andu na ngamera memenyerere kuria marathi kanithari tondu no urumirire the long doctrine. Yes. Na no ikuhe muno. Niguo. Na mundu arikagia kumenya wa mbere tama ere koragwo ku ya mbia. Niguo. Ucio kiu ni kindu kia mbere kumenya tondu urikorera atiriri uthukumi waku wothe utonga waku wothe urautwarira mundu ndini-ini iyo na finally ukauma ku wi mutheni na wi mutukanire. Niguo. Kwi kundu kungi ungithi uthome ukorage gutiri undu ungi urario na nginyagia ngi pastor cio ni muramenya mitugo ire enayo mihitanu no no raikara haria no agiro ni urie atiriri ni spirit iri kwino ejohete haha tondu ungikorwo ri uranjariria ti mutheru kuringana na maitho makwa ri mangai akihiana atia. Niguo. Ucio ni undu ungi wa kurora. Undu ungi wagiro ni umenye atiriri tutihonokaga nigetha tutuike arumiriri a dini fulani. No cio niguo thina uria warehirwo ni religion. Okay. Tuhonokaga nigetha tutuike arumiriri a mwathani witu Jesu Kristo. Yes, ndidakugeithia we mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno makiria. Marito makwa jetagwo Simon K. Karibu sana kunyitio ngeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukigwa wi haria hagireire. Na ningikurehagira broti kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na thiko ici uri amatonyo ndirahubo ni Tayari Lands. Ambassador Kim. Ikwendaga cati tagaka. Ndrona ni gathakara. Ndrona ni kagoro. Ni kagoro ona ni kagagitwarana na kiremba. Uri Tayari Tayari maundu mayo mothe bakometiari. Imena cati thaka. Mena cati thaka. Congratulations. Thank you. Ru mundu agura mugunda more than 2 plots. Ningumuhega cati tagaka okoro ni mundu rume. Na korwo ni mutumia ngamuhe kahudi. Na kana gakofia. Nona. So kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka. Na Saturday kwina site visit ndakwira uguo njoke nguririkanie broti ici cie kuria Matuka Bati ni handu ngwererie broti phase 1 and phase 2 na ningurite niyo town iria kurite muno thini wa bara yo twitaga the Greater Northern Corridor na Matu kana Kabati ya Matu ni town nene nguraga hau ungithie ndungiona broti ya the 1 million 3 hau town na ni town nguraga riu Kabati no ndimihananirie na Thika uria wonaga Thika mundu wi Thika niguo Kabati yo ya Matu ihana broti iria cie kuria no kilomita nini kuma riu hau town-ini na ndirakwenderia ciringi 130 peke yake wagura cash na wewe urenda kuriha na installment plan ni ciringi 150 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na for more information urana beno ya thimu 0715 ndimiheane ringi 999909 na onani no uhurire na 0724333313 ungenda gucera ofici ni ngwiraga cie kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 Mco Plaza building ngwiraga ati handu hega muno by the way handu ono tanginyitwo ni jamu tondu ona ndukuingira Thika Garissa road stage twitaga Gatitu hau ni he petrol station ya Shero hau we hau Shero ona ungirora hau ni ukuna niyo building ire hau thaka muno na ndaihu muno itagwo Mco Plaza building uthie ku 3rd floor room 302 karibu sana guku gwa Tayari. Thank you. Muthenya wa umuthi ndina Ambassador Kim Ambassador of Christ. Na karibu sana Ambassador. Asante sana. Ngagikena muno ni gucererwo niwe muthenya wa umuthi. Na gafeel very humble. Amina. So karibu sana kuri andu aya makwendete ni makumisite na magwetereire. Amen. Ni ande mamisite muno na ni ndemendete na wendo wa mwathani Jesu. Niguo. Na nigeneta ni tondu wa guka guku umuthi kwina Yohani no ndirona turamigua nyuma riri nyuma ndoka na jacket kunywa kahwa uma kunywa kahwa that's nice na ndanyu to mai gututwahe na ni twega otherwise ndenda kugeithia ningwenda kugeithia mundu wothe kuri uratwirorera uri we uratwirorera with Kenya nja ya Kenya ngai akurathime no ndomwe Simon ningwenda kuga ningwenda gucokeria andu aya ngatho ni tondu uria makoretwo makini ni support na kurugama nani ni wa mahoi-ini mao ni tondu wa mucemanio uroka mweri we 8 mweri 4 uria tugakorwo Nairobi town niguo and I thank God ni tondu kuma Eldoret all of the kuria tuiguagwo niguo thini wa bururi witu wa Kenya kwirutira guoka mucemanio ucio na ningwenda gucokeria ngatho Ngai ni tondu wa andu aria othe makoretwo makirutira indo ciao niguo
na makarihira andu Okay. in fact ukona mundu ni atumagwa ni ndariha gite giakwa na ni ndarihira kia mundu tondu mukaore turathi ni turarihio goro mundu mwe turarihio 500 umenye rukio kimwe kirihirwo mundu ni giakwa riu onu we murihire koguo kwi andu mareka uguo and that's a great love and that's a great love Ngai amurathime muno na mutikanage mbeca na gutiri kindu kiega ta gu support gospel ere yama ati ugikondu ni ketha ti tondu Ngai agwikire undu ni tondu Ngai ahota gwika undu kuri andu nego ndika no anyitore ndauga andu ingi marutaga indo ciao nigetha Ngai amahonie angi makaruta indo ciao nigetha Ngai amehererie kaundu fulani no magakorwo undu ucio ndunahera tondu Ngai ndahakagwo no gutiri kindu kiega ta kuruta kindu uge ndeko ni tondu ni njui mundu rogoka mucemani-ini ucio aigue meno ni agacenjia on top ni gucokeria Ngai ngatho ni report iria ngite nacio na messages Simon I thank God ni tondu wa kunjitikiria hunji undu wina result nego tondu korwo hunjagia undu tari na result na ni no ngigua hinyiririkiire tondu undu ucio nduri na result na ni uru muno tugikia undu uria tari na result ndina result nyingi muno iria andu makoretwo makihurira thimu ta mutumia mwe Juja urari murwaru kuguru aranjira we athikiririe akiariria kuguru gwake agikwira ni kuguru gwakwa ndungirwara kuringana no guo ndaigua kuguru gwake kuracoka nomo imagine that is the gospel that Jesus has laid in my spirit and in my heart at tokinya ngune na maitho but this gospel can work wherever you are no ikurutere wira kuria guothe uri wi Kenya na nja ya Kenya koguo Ngai amurathime na mweri we 8 ni Sunday kuma thaa 8 ukathini wa rally no turamita active word of God rally koguo ni kugatiriri kiugo kiria kirutaga wira kia Ngai koguo ona ungiuka na thina hiana atia ukimenyaga ati walk to that presence of that active word your problem will solved completely. God bless you na we haririe no hoera mucemani ucio and come na ungihota gutu support in any way do it willingly and God bless you. Amen. Karibu sana Ambassador Kim nona ni huriro thimu ciganona na gakirifa andu andu makanjira ni marenda kubuka gakimahe namba yaku ngamera ma communicate nawe niguo tugie na mubango mwega na ni go invite andu ona ciuri ingi andu maroria by the way no nyende mucemani ucio ona Ambassador ni ngwenda Ngai aturathime na tuhe indo to turabatara mbeca nyingi fiu mucemanio tocio ri tukathiaga tukamba tent kundu tugeka mucemanio ta wa wiki to wa thiku imwe na ni njuri tugukinya hau ni ndo Ngai na ihenya muno tugathie ugafundithia andu mena ciuria mundu agoka koria ciuria na cio ukagia na ka discussion kega muno very true na ni njuri turakinya hau so otherwise karibu sana na undu uri urangenia muno ri uhoro wigie mahunjio maya turahunjia ri tondu ni ndirakorwo ndina ciuria nyingi muno by the way ni nyendete nona handu mura challenge na uhoro wigie kiugo kia Ngai ni nyendete kaundu kau muno taru na he ndathiaga tauni ngakora handu muithiramu ikarite hau na mu Kristiano ikarite hau uyu ni arathoma Bible no uyu muithiramu ni aramwira gutiage ugu ndathiaga ngarugama hau ngathikiriria riu ni ndirakena muno riria ndirahurirwo ni andu thimu makanjira we Saimo hau Ambassador Kim arakiugirio na nona na no amenya hau Saimo kiki riu ni ndirakena muno ndaigwa maundu ta macio na ngona andu ti theru me interested no horo wa Ngai tondu ngiona mundu agigu challenge no ndu umenye onake ari ona kaundu amenyete kaundu ucio niguo riu nyingi warora video iria tureka andu ni marerorera niguo ukuonia ati andu mena interest ya kuigua kiugo kia Ngai the true gospel of God. Amen. So karibu sana tena na niguaga muno na ngatika muno nigucererwo ni menyaga ti undu wa kawaida to ni menyaga hindi ndakuhita gwa kahinda lakini mwire undu umwe aratakwa Ambassador Kim uyu murona haha atanambia guka guku mitambo-ini ni ndamuhagia handu mukawa-ini o hindi ngamuikaria the taitha rimwe ngamuonithia wega wa guka kuhunjia akanjira reke nyambe nginyira iguru ni nguka ni gukwariria tugacoka tukoranwo ta mieri nyingi tugacemania uguo riria woka haha ndio ya undu ucio ro. Praise the Lord. So karibu sana. Amen. Na riu ri ndikio kwenda tugerera-ini riku muthenya wa umuthi no ni tugukigera raini ria roho gututeithia. Thank you. Kindo ngimba gukuria kana hihe na kiuria uritio ni andu ngega kurituhiro nawe ciuria ndikioretio wa mbere ni ndimacokerie wa mbere nene ni gutwikite ni urahura hunjia nie ngahura hunjia ariku ni urahura hunjia
na njira nene muno na riu ndiramenya ndamahura na ki na maundu mari oraria that's good riu hau ni hega kuhura hunjia kuhura agikorwo ndiramahura na maria ndiraria makaigua ni mahurwo ri hau ni hega ndirenda wambe utindirire kaundu kau ndirenda ugio ni kaundu tondu riu ni kaundu ndirenda marahurwo in which angle. That is one thing. Tondu riri thiini wa kiugo giki kia Ngai tuhunjagia ri automatically kigiari uria kuri ri na ni ndwaragia uria kuri ri wi muhunjia ri ukuga ni kuhurwo tondu turite ohenanitie ala no anyita awakira raini iriku iri akirima akorwo ni marakwira ri ndukireke na ndike mere koguo ri na ndingikara haha de time yakwa ati hure mundu what I carry for Jesus is so big enough ndire hinda ria kwaria horo wa mundu ndire okay hinda rire ngoragwo na rio ri ni ria kwaria horo ria wikiritwo thiini wakwa ni Ngai umite kiugo-ini giake na tukautwirie tukona niguo no ndeto icio ingi ciothe ingikorwo ndathengerera ha njuge ndirenda kumwira Simon ti mundu wa Ngai is Simon Kafiro ate we nduri mundu wa Ngai riu hau nigo gugukirira no angikorwo ndaria kiugo waigua ni gia gutindika please collect your way. Okay. Wagiru ni gukorwo imunjo na wagiru ni gutinda ugite ati ni urahurwo wagiru ni gucorrect njira ciaku ucoke haria kiugo kia Ngai gitangi gutemera tondu kiugo kia Ngai ni kiugi na ni ruhiu runoretwo miena iri angikorwo ni gia gutema ri ask yourself kia ndema niki koguo ri he nyama ithiini wakwa itetikirikite ni mwathani angikorwo ni gia guteithia ri gia guteithia niki tondu nikio muturire waku na nikio muoyo waku. So ungigwa mundu othe urakwira ni arahurwo ri ena problem already niwe wina thina okay tondu wi muira wakwa ati ni ndaikara ha ngari ndeto cia mundu njaragia cia Kristo okay koguo muhunjia angikorwo ni arigwa ni arahurwo ri go back to the Bible read your Bible stay with the Holy Spirit collect yourself ndugitige gukumokirira muno ni gutakire handu ndiramokira riu ndikahunjie tongitigire kuhunjia na uia wakwa na haro ni kuri ningi tiga kuhunjia ngoro wake uia wakwa wai kai haro ni kuri nie ingitiga kumera ma tondu ni ndititwo nguhenie ni Kristo andumite ni tondu wa andu wake and I tell them the truth that is in the word and the truth that is in the spirit korwo ni kwirwo ndirerwo atiriri ni uraruta no ria gutari no njigue no angikorwo ndiraruta no ria kuri ri ucio urahurwo ri ni correct. Okay. Aikare wega tondu kire twikite andu ingi ni maregire gukura na kuhunjia ti kuga wi mugima thiini wa Ngai ti kuga wi machua aca no anjie kuhunjia utari mugima utari mukinyaniriku utari mugima thiini wa mwathani na waitike maundu maingi muno ma wana ta haria Paulo augaga atiriri ati hindira twari ciana twekirwo ta ciana na wike maundu maingi muno ma wana kungiukira mundu mugima arie ri wana ucio waku wone no twika exposed ire ukuona tari kuhurwo no ti kuhurwo ni correctwo ni getha tiriri at least ogimare unyite njira no na njira uhoro na njira igwete na uhunjie kuringana na uria ungirumirirwo ni Kristo na nikio ndenda gukuga tiriri kari kikiu kiratomate ndawaria mundu anjigua America Kenya Juja kuria kungi Ruiru Doreti Kitale Meru ni arahona na itamuhoire tondu undu ni urumirirwo ni mwene uo. So when I'm talking something that has come from the Holy Spirit or God I don't apologize. I don't. Okay. I cannot apologize. Ndu gwitigira weru kuhurwo bara cia kiroho gutakiri kuhura bara cia kiroho naki tondu kire kingihura ni ri no anga kiugo hatiri kindu kingi tunwa twa mundu uria wothe angiuga ri Biblia ugete tiriri when my enemy shall arise God will cause them to fall and fail. But that is when you are in Christ. When you are in Christ. Na ndu ingi uria mekite ri matihunjagia me thiini wa Kristo mahunjagia meja na nikio rona tiriri kihunjio giakwa ri na muhunjiria wakwa ri ni mutiganu muno na uhunjio wa naigua tondu ndirahunjia ndi thiini wake Kristo andu ingi mahunjagia meja mageria ku guide meja makageria ku protect kihunjio kiao meja. What I preach I don't protect bara cia kimwiri bado ndo kihurwo gutiri mundu ngihota ni kuri gutiri mundu ngeka undu ono mwe thiini wa muturira wakwa atetikiririo ni Ngai tondu tari ureke ngwire undu umwe
na ndirakiuga ne okay nĩ tũĩ nĩ kũrĩa hunjia makoragwo ho nĩ ũndũ wa biacara na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru to gĩthũkĩria mũndũ biacara yake mũndũ ũcio gũtirĩ ngero atangĩkũgera mũndũ ũcio ũrathũkĩrio na akaigua nĩ athũkĩrio biacara rĩ ndatige kũruta ĩyo athiĩ akendie mboga nĩkĩ tondũ ĩno ĩna mwene ndagũkĩmenya ũrĩa we ũkwehera no anyita ndangĩhota I am telling you don't fear what me I cannot fear any man I fear nobody nĩguo Biblia uga gwĩtigĩra mũndũ ũrĩa ũĩ kũrĩa angĩũraga mwĩrĩ ndangĩmenya kũrĩa gũtwara roho me I don't fear I like that courage I don't fear how can I fear how you cannot fear it can't work in my life nĩguo tondũ wa rĩrĩ ũrĩa ũndeketie rĩ andekirie o A to Z ndugathake Simon na mĩaka 14 ndarĩ na kanitha akĩnjĩra ndigane naguo andute ũhoro wa thamaki ũyũ so anybody that can try to do anything gũtirũ ndangĩhota atetĩkĩrĩtio nĩwe ndangĩhota nĩguo gũtirĩ nĩguo no etĩkĩririo nĩ ũrĩa ũndeketie no cio ndarĩ na ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkĩrania ihinda rĩa atĩrĩrĩ andũ arĩa othe maranjigua rĩ mamenya o nĩ itũũra rĩakĩtwo nĩ Ngai handũ kĩrĩma igũrũ na rĩtingĩhithĩka so that is the thing na tini wa mbere gwetherwo ũrĩa ũngĩethwo atĩ nĩgetha ũhũrwo Danieli arĩ ho nethirwo oneirwo mahĩtia harĩ Ngai wake Petro marĩ ho but let me tell you we are in another generation that is preaching Christ whom we know Gen Z ona generation ya Kristo ĩrĩa ĩraria rĩrĩ Kristo ũrĩa yũĩ ndĩraria matũhũhũ ndĩraria ũhoro wa ndini ndĩraria ũhoro wa gũthiĩ kanitha Sunday ĩraria kwĩgĩra nake mwathani ngoro-inĩ yaku meciria-inĩ na mũtũrĩre-inĩ na mĩthugundĩre-inĩ yaku ya maũndũ that's the thing okay so I fear nobody. Can I ask you something? You can. Do you believe in nĩ kũrĩ andũ metagwo diviners? Yes. How can you define a diviner? Divinery nĩ mũndũ wothe ũkoragwo ekĩka ũndũ ũmwe arongoreirie ũcio tu no ndetĩkagĩra gũkũra thĩinĩ wa mwathani na to ũguo wiki anyitire kaũndũ kamwe akĩmenya kũnyua maĩ rĩ nĩ kũhonagia mũndũ agĩcira andũ othe mangĩnyua maĩ rĩ nĩ mekũhona haya on top ya divine maturumagirira muno kiugo marumagirira ũrĩa maraigua makĩarĩrio makauga mũndũ nĩ araririo na kiroto nĩ araririo na kĩoneki hau Ngai nĩ araria ndagĩka-inĩ icio mahũthagĩra mau na mahũthagĩra myth muno kiundu na maundu maria maraigua matwara na maundu maria marona na maundu maria maraigua na meciria no ti maria mwaritio ni Ngai riu mundu cio divinary ni ageragia ku proof Ngai ni aramwariria na maundu maingi muno ta kwiribariba kiria mahuthagira hinya uriko mahuthagira riri for stellars ni roho ni family makoro me familia muno na maroho maria mahenanagia okay no mahinya ma ndumaini na mahinya macio ma ndumaini no makwire horo wa ma na wicirie ni Ngai uraria but matikoragwo na result no megukwira horo wa ma Simon yuma kunywa cai no anywa kahua muma na ngania wikirio na ni urihirwo mbeca nona ni monaga maundu macio not true but makijira magukwira ma no matire result no makwire nginya wi murwaru na makwire nigetha uhone no wikirio na nona na ni mokorwo wi murwaru no korwo wi murwaru na no kuhonie ni hinya ni hinya okay hinya wa kuhonania ri ukoragwo tu thini wa rĩtwa-inĩ rĩa mwathani Jesu na njũria atiriri ambassador Kim mundu uyu diviner ri ndangĩhota gwĩka ũru mundu cio diviner tiwe me not even me ungimurumirira mundu uyu uramurumirira thank you ungimurumirira ri we umurumirire oi kana utoi ri tondu tari ugu ndira communicate I am communicating words I am communicating spirit ndira communicate spirit nikio regwa mundu auga ni ahona ungi ni ahonoka ungi ni etiki uhoro ucio no wama ungi ni wa mugarura are you getting me so mundu ucio unjitikitie ri ndira communicate spirit na ndira communicate words okay agikuru ndirahuthira roho wa Ngai ri ngumu impact maundu ma Ngai ingihuthira roho wa diviner ri ngumu impact na diviner okay no anyita koguo na aria merungurwa mundu ucio ri ni mekuigua ni mararirio na ni marerwo maundu no mundu roramera ri kana maundu maria mararirio ri ti maundu maringaine na kiugo githeru kia mwathani na ti maundu ngimona mandiko-ini that's one thing okay two mundu ucio angikorwo ena
hena undu arakwira mwikeri mwikaga tondu ni mwitikitie undu ucio mwikaga no attractaga the spirit of God or the evil spirit. For example, taru gudira ruhoro wa mucemanio ucio, people will come here expecting from Jesus, expecting from the master. It attracts the spirit of God to be more to them, to minister to them, na to minister to their spirit, soul and body. No ke koro direko na hinya wa daimono tore Jesu aragote ni uraigata na hinya wa daimono ri Beelzebuli ri hinya ucio wa daimono ri naguo koragwo we engaged gwika maundu kuringana na uguo tondu nikio muwi no rira watweka to the truth ri ni wiriraga muno tondu wiguonaga utete miaka mingi muno ya gukorwo no wahitirie njira ukimenya njira iria tario niguo haya riu ri na ho magatiriri no na aya mahunjagiria andu ati iroto cio tuko ni ukorirwo ni athuri ni makunyitire ni ukomirwo nawe ni ugithirio bu maundu macio ri ni mo makiritagwo ni andu acio no mekuo makiritetwo no riu mundu wothe within wa Kristo maundu macio matinge gukora. Okay, ona ndirenda ngwendaga atiriri ambassador tobe tume he mundu within wa Kristo tuthi mundu ujitakirie tuthi mundu tari tobe tuthie he mundu utari thini wa Kristo tondu mundu uyu ni turenda tumukure tondu he kihunjio twahunjire last time na ngiona andu magi comment na ni ndahurirwo taru he muthuri wahurire thimu akinjira atiriri ni arumirire muhunjia for 14 good years 14 or 17 years atakumenya ari umwe wa divina tondu mundu ucio athie kanitha-ini ni aragutha kiugo wega fiu no ni ehithite kundu kuraihu muno muthuri uyu agoga gukurana mundu uyu ri ni haria akorete indo ciake ciothe ri ni ithirire aratwarwo kundu kuriku dini-ini iyo na kwendu mahiano guo nginya thai Simon nauma kuu ri ni aruire mbara nene muno tondu no igua ni enyitithanitie muno na mundu uria riu ni agukorwo ni ararwa mbara nyingi muno no anyita na akinjira until today ni aguthio kore ringi ni arari very success he maundu ararwa na mo bado riu akinjira atiriri uguo Simon mugiuga gutiri ati maroho mumaga ndu thutha hau no njega gwitikania na ithui na inyui no ni ndakigeririe kumutariria ngimwira atiriri turaragia uhoro wa mundu witikitie Kristo ndari no ndungi muma thutha nikio waigua ndakwira twambe tume he mundu uyu tuke kuria mundu uria utari thiini wa mwathani Jesu ne thiini amwitikitie no ndari thiini no mwitikie no nduri thiini taruki andu marona nyumba eno haha makihetoka studio no matire guku thiini no ni maramiona no matu nginya nikitureka guku thiini kire gitumaga wigue ngiariria andu na ngamera memenyerere kuria marathi kanithari tondu no urumirire the long doctrine na no ikuhe muno na mundu arikagia kumenya wa mbere tamaire koragwo ku ya mbia niguo ucio kiu ni kindu kia mbere kumenya tondu urikorerera atiriri uthukumi waku wothe utonga waku wothe urautwarira mundu dini-ini iyo na finally ukauma ku wi mutheni na wi mutukanire niguo kwi kundu kungi ngithio thome ukorage gutiri undu ungi urario na nginyagia ngi pastor cio ni muramenya mitugo ire enayo mihitanu no no raikara haria no agiro ni urie tiriri ni spirit iri kwino ejohete haha tondu ungikorwo ri uranjariria ti mutheru kuringana na maitho makwa ri mangai akihiana atia niguo ucio ni undu ungi wa kurora undu ungi wagiro ni umenya tiriri tutihonokaga nigetha tutuike arumiriri a dini fulani no cio niguo thina uria warehirwo ni religion tuhonokaga nigetha tutuike arumiriri a mwathani witu Jesu Kristo tondu Jesu Kristo ungimurumirira Biblia yugaga atiriri ati ng'ondu ciakwa ni cigua mugambo wakwa na itingitikira kurumirira mugambo wa mundu ungi niguo no anyita koguo ri no ungikorwo utaiguite mugambo wa Kristo ri waiya gukora urumirire mugambo engi nekuherithie muno na niho Paulo augaga atiriri thiini wa ibuku ria Korintho ati thiini wa thi no ri ni kuri migambo mingi igambaga no ria iyo migambo yothe he uria yugaga na migambo umenyaga uria irauga na kuthikiriria mugambo ucio so undu wa kana wa gatano uria ungihota kumenya wi thiini wa divinary ni tondu kiugo kia Ngai gitigukuragia gutiri kiugo gia gutuma ukure thiini waku gutiri life word
ithuĩ twaragia ũhoro wa maarĩ ithuĩ twaragia ũhoro wa ũthamaki-rĩ twaragia muoyo. We communicate life. We don't communicate death. We communicate life and we communicate the spirit of God. Na mũndũ wothe wa kũnjigua-rĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo ona ũrĩa waumĩte akathiĩ na hau-rĩ aiguaga gũcokoroka tondũ nĩ aigua mũgambo wa kwao guthikiriria uguo tu kana mundu ni kwetuka arahituka ngari-ini kana nyumba-ini guthikiriria kuigua my voice only ni kuigua mugambo ucio ni wa gwitu no kwi andu matoe ku differentiate uguo tondu wa kuria maciarirwo na hindu ingi tukeria ndakwirire tiriri no tukorwo turi ithio umwe na ni ngoro ndi muhinju kana ngoro ndi na wathe wa mwiri no ndikuga ndiri wa kabiru ndikuga ndiri wa muthuri ucio ndiri wa Kimani ndi wake no ndi na wathe koguo oguo ukuona ciana cia kimwiri cikoragwo na mawathe-ri noguo kwina ciana cia kiroho ciengirire cikigia na mawathe tondu wakire cianjirie kuria tondu mwana akenja kuoya kindu-ri oyaga roretie kanua angi makiria thumu angi magikia kiria gitangi makuria angi makihuna riu nikio nie ndi haha ndi ma program ringi nigetha ma program ne kiugo kia Ngai-ri they gonna walk with their master without being intimidated by anybody. Kile kingituma menya ni rumiri the wrong gospel ni ku intimidate na Biblia yugaga tiriri tutiamukirite roho wa guoya kana wa intimidation no twamugirite roho wa hinya koguo ukaigua no ra intimidate atenge ndunoka na mbeca waga kuruta mbeca gutiru ndugwikwo. I thank God tadu nona githomo ta kiundirauga horo wa kimwerinya mweri we nana ni Sunday o iri ingi andu ndona makihana nginya ciringi 70 nginya ciringi 200 and I'm so happy nginya gucokeria mundu ucio message ni tondu wondu ucio ekite tondu ekite kuringana wingi wa ngoro yake yothe angini maraheana nginya mbeca nyingi ni tondu wake tondu mundu ucio no hoti wa kuheana mbeca uguo so ugakora tiriri hari hena roho ucio wa divine ni intimidatagwo muno no anyita ukero waruta 50 waruta 50 maundu macio na roho wa divination ukiingira mundu andu matimenyaga ukorago inyuothe murare ngororio triu tu wi Kristo kuri maundu maria mungika Kristo eke mukero tiriri mungika o Kristo ni egwika o ungigura mai maya Jesu ni egukuhonia ungigura cubio Jesu ni egukuhonia muonagio kindu na toguo wiki kwirwo roho mutheru ri ni arauga muno kuri kiugo kia Ngai uria kiugite ona matugaga roho Ngai arauga Ngai ni arauga muno kuringa kuri na kiugo kia Ngai uria na nikio ithuĩ tutihonokete Biblia ni tutikiritie tuthime unabii o wothe tuone kana umite kwi Ngai niguo yes ngurie kiuria kingi hau uguo ri mutungatiri tondu ndagweta mutungatiri ambassador kaundu kangi andu marerwo muno thiku ici Ngai aranjirire o ikaranga Ngai aranjirire riu migambo eno ri ukuhota ko me differentiate. Thank you so much. Wabe nyambe ngurie tiriri ambassador ona utanakinya hau Ngai aragia mugambo wa Ngai ukaga atia niguo wigue ati Ngai ni aria ati ucio mugambo wa Ngai ni anjira. Thank you. Wa mbere mugambo wa Ngai ni very simple tondu mugambo wa Ngai anangikwariria undu uriku kana uriku Ngai aragia thayo na mundu menyaga ni Ngai wa mwariria na thayo ingiuka ngwire Simon Ngai ni anjariria one microphone ino ona tanamba kunengera listen to the inner man tondu mundu wothe uranjigua na mundu wothe uratuthikiriria ni ari mundu ungi thiini wake etagwo the hidden man of the spirit na mundu ucio niwe Ngai akinyagira Ngai ndakinyagira mundu uyu wananja uyu urona ri ithuĩ ni ithuĩ tumuhonokagia no ucio wana thiini ahonokagio ni Ngai na nikio thiini wa James imwe muraini wa 21:22 irauga tiriri saving your soul by engrafting it by the word of God muhonokie mioyo yanyu na kumiciarithania na kiugo kia Ngai koguo mundu ahonokari soro yake ndihonokaga ni guciarithanio iciarithanagio na soro yo no ikwaririe na wicire ni Ngai urakwariria angikorwo ndumiciarithanĩtie na kiugo kia Ngai na ndumiciarithanagia no ndungi umiciarithanagia tondu soro no kinye kurithikanie tumaundu turia waneka twathi okorwo no wanyua thigara ukaigua no wa misi okorwo no wekaga no wari na kahiki na hau ukaigua no wa kamisi no soro ukamengraft na kiugo kia Ngai ukamira riu ni urahonokire ndungirumirira njira iyo no rumirire njira ya kiugo kia Ngai ire ruga tiriri all things are possible with God ukamengraft na kiugo kia Ngai tu mundu amenyaga Ngai ni aramwariria na ki na thayo Ngai gutiri hindi ona angikwira ni ugukua hwaini akwaragiria thayo na niho Daudi augire tiriri ni tuyo uria Ngai witu aragia tondu Ngai witu aragia thayo kuri andu ake koguo andu aingiri aria mari irio ri undu ucio maragirio no maiguita maigua thayo hindi iyo but afterward makaigua thayo ucio nduriho no Ngai egukwariria
akwaragiria no ngiaga kuigua ni akuririkanagia na waigua na kuririkanagia aragia rimwe na ria keri ungiaga kuigua ni mugambo mundu aiguaga you imani ndakwira uthio tware message na warega gutwara thutha uyu ndaragia uguo you feel conviction in you perceive you are confident ambassador iyo ni uniyo maya ona mundu agikira akagwa yocio mugambo okay ni agokua thank you baba saidia ukikaigwa mundu kwa njoragwo horo wa gukua ri ndaumanite na kwi Jesu tondu niguo it is true mundu raciria ondo gukua kwira ndu megukua auminite kwi na roho ate mathando matandatu kwao amen ore mwere thiko nake 200 amen baba au ni mbeca ri uretio ate mathando maya mumagirie guka na mbeca 200 no but mundu wothe waririo ni Ngai Ngai ndaragia gikuo Ngai aragia Biblia atwaragiria na kanwa ka murio Ngai ndaragia gikuo Ngai ndaragia mauru ndahotaga wareherwo mauru ni ndete ya Ngai refuse it, it's not from you, it is not for you refuse it Ngai ndugutiri hindi akiraga uguo agathugunda uru ugikora mundu tondu ni gitonga giatha Ngai Biblia ni gitonga no ri mundu egitonga akorwo na ngari nyingi apakite gwake Ngai gwake nja kuihuritwo ni tha apakite tha kou na ta imagine aiguire tha agituhe murwa no nyita nikio ndangihota kwaria uru iguru riaku ati ni ugukua ni ugwikate no Ngai ni akanagia mundu agakwira tiga kugera njira eno njira eno ti njega tiga gwika ou tiga kuhenia andu akwa tiga kunyua njohi tiga kunyua thigara Ngai ni aragiria mundu uguo waga kuigua ri ore kagari yakoragwo nete mbere consequences cio ndu ucio ri nicio igukoraga okay no nyita mauru maria mangikora mundu ni tondu wondu ucio ri magakwigwata gukora no Ngai gutire hindi akiraga kauga tiriri tondu rukuma hindi Jesu arutirwo ni Ngai gutire undu kindu kingi Ngai aroraga murio akinyirira ona gwikwo ni andu uru ri arora Jesu ri akaigua tha niguo agatiga gwika uru ekurongoreire gukora mundu gwika uru nene ma no anyita akaigua tha aigua tha agatiga gwika uguo ekwendaga gwika uru tondu ni arutire musaada wa gutuhonokia ni atucokaniriirie hari we ni atwitite ngwataniro-ini yake na murio koguo mundu wa guka gukwira ati ni ugukuo nene ona mathanduku ri ati the endie gukwitia mbia ni mukora okay ni muitu agoka kuiya na ritwa ria Ngai ni konmani ni kira ni haka akahaka maundu arahaka na ritwa ria Ngai no anyita ndake guteithie mundu haria hothe ugathi wirwo ati wekona Ngai ni egwika na ti conviction yugite we mwenyewe ati urute kina Ngai ni egwikona ni urahenio Ngai ni ukonflictaga mundu tari ngioka guku ri he mundu ndaririkana ni akoragwo na nyina murwaru ndoya thimu yakwa ndauga no kinya ndimwikirire ngiri ta 10 nigetha mahote gwika maundu maria magiru ni gwikwo mamu wao I got the conviction ni ona conviction imwe ni ngicigeaga utuku ngakora mundu utuku ngamwira ni ngakora tawe mundu njirigite gukora ndamukora kinjira mani ni Ngai wa gutuma tondu ndina mwana wakwa na ngumutwaka thibitari rucio na ndiuma onake na ni murata wakwa no ngigwa conviction ya gumwetha so Ngai ni akonflictaga mundu na Ngai ni akuiguthagia heana na waheana Ngai agakwikira maundu maria eriririe gugwikira na ringi nginya Ngai akwiraga heane ena bata na ngoro yaku no kwirwo ndugame hangwira tiriri ruta 200 mutweherie gikuo kwanyu ucio ni ukonimani ni wici no anyita tondu Ngai ri angikihota kuingira bengi arute 200 na igire akire Ngai ihurite kundu guothe ndorakitia mbeca cia mundu kwake ni dhahabu ciku ya ningi mundu ucio ni mutongu muno na Ngai ni gitonga giatha na ni gitonga kia indo nyingi muno hatiri bata witie mundu ati mbeca eke undu liki mundu ucio one Ngai waku ona Ngai uri ekari oke gucokia ngatho kana okorwo ti gucokia ngatho ri acokie ngatho akimenyaga tiriri I am healed na ni wega muno tariwe mutumia murahurire aranjira arari na cancer tukihoerwo haha igithie araikaranga kunjira tiriri araigua undu ucio toracokire ndiramurie tiriri ndwaugire ndwatwirire tucoke ngatho hamwe nawe itwire Ngai ni wega ndakuga we arauga hindira kweha ciana nyingi cihiena uguo tondu ni nini kiroho na matiui na nikio mahiuritwo ni roho wa maheni tondu gutiri mundu tangenda kuigua Ngai akimwira undu no ru ni tondu mwamenyekire ni mwendete kuigua mukiro undu ni Ngai ri mukoerwo kagurae ka maheni ati Ngai arauga bunda cia kuithatu ni igukua ati anga kwanyu kwina mukorofia na andu angi nginya ngigwa maundu agikwira kuma hanyu ngeti-ini agakwira nginya kioro agakwira nginya ni gutuma no gutumanitwo
nĩ mĩkora makorwo matũmanĩte makahe ũhoro waku wo rĩu egũkwĩra ũhoro wakwa tondũ Ngai ndaragia ũguo Ngai ndaragia ũguo Ngai aragia kohoro kanini haha na kohoro kanini harĩa wĩnyitithanĩrie aragia ũguo no rĩu Ngai no akwarĩrie na kĩroto kana na kĩoneki nĩ aragia na kĩroto ona kĩoneki tarũ ni ona iyo akĩnjarĩirie na kĩroto nĩguo ni na no arikana he hĩndĩ wanjĩrĩe no arota iyo na hĩndĩ ndakwĩrire ndarota nawe na ngĩkwĩra ũndũ ũrĩa Ngai anjĩra na nĩ wonete we nĩguo Bwana asifiwe sana na ni ndingĩrota ũguo Ngai ndangĩoka gũthumbũra ũtukũ wakwa ndingĩthumbũka ũtukũ wakwa tũhũ ni no kinya njĩre ũrarenda na nginyagia hĩndĩ nginya niĩ ndanarota ũguo ngoma igoka shaitani ngokĩra na hinya mũingĩ mũno ndĩciorotete njugĩte in the name of Jesus Christ na igathiĩ njũkĩrĩte kũburumuka toro ciũkĩte ndi kũrĩa ciathiaga nĩguo no anyita this thing is there two he ũndũ wa njĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩ andũ ũhoro tũkwaragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ no arũmĩrĩrwo nĩ maũndũ ta macio tocio ũrakwĩraga tondũ ndeũĩ ndeiguĩte thĩinĩ wake ndeũĩ ndoĩ ũrĩa etĩkĩtie na kĩrĩa etĩkĩtie ndangĩ practice na rĩu hau rĩ ambassador rĩ gũtinia hanini rĩ hau niho deliverance irokĩra bas rĩu rĩu hetwo ũndũ twarire wa deliverance na he andũ igana na mahũrire makanjĩra ambassador hau reke ndĩmacokerie nĩ tũthi nawe rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Efeso 1 kwanza njĩri nĩ thĩ ambassador ndaugire nĩ ahonirie ng'ombe kai kũhonia ng'ombe atarĩ deliverance kũhonia na deliverance atĩ ũcio no roho warĩ ng'ombe-inĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ praise already God. You are delivered. But when you are not in Christ. When you are not in Christ. Now you need deliverance. You need no rafatara rĩrĩ ũmenye Kristo ũkũrwo. Okay. No anyita. Nĩguo gũkũrwo. Nĩgetha ũkũrwo na ũrekerwo mehia maku. Ũingĩre thĩinĩ wa Kristo. No ũtarĩ thĩinĩ wa Kristo ona ũngĩkĩra gĩtambaya kĩndĩkĩtwo atĩa kana wĩkĩre kara haha ona wĩkĩre gakobia no ndũrĩ thĩinĩ wake. All what you are doing. Ona igĩkĩra kanjũ. Ona ũngĩkĩra kanjũ. Icio citingĩmũinainia Ngai ainainagio nĩ ngoro theru na ndumbe theku haya Efeso 1 mũraini wa 17 Efeso 1 mũraini wa 17 nĩgũthomera oro rĩu Efeso 1 mũraini wa 17 kauga atĩrĩrĩ nĩyo kana nĩndahĩtia nĩ mũraini wa 7 ĩrauga atĩrĩ hoyaga atĩ Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo hoyaga atĩ Ngai nĩ mũraini nĩ 6 rekei tũgoce Ngai nĩ ũndũ wa wega wake Efeso 1 mũraini wa 6 ĩkuga atĩrĩrĩ nĩguo wega noguo kweli mũraini wa 3 na 7 nĩguo wega wake ũrĩa ũrĩ riri ũkumagio Efeso 1 yes Efeso wa Efeso 1 mũraini wa 6 tathi na mbere nĩguo wega wake ũrĩa ũrĩ riri ũkumagio wega ũcio atũhete o ũguo tũhũ thĩinĩ wa mũriũ wake ũrĩa endete mũno ambohorere hau no igwe kĩndũ tũhetwo Ngai ti kũbanga arabanga gũtũhe nĩ atũhete na atũhete kĩ wega wake na wega wake ũcio wĩkũ wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo koguo wĩingĩra thĩinĩ wa Kristo rĩ ũingĩranaga na mawega mau ona ndũrabatara kũmahoya okay you receive it tathoma mũraini wa 7 kuga atĩrĩrĩ oro rĩu na twakũrirwo na ũndũ wa thakame ya Kristo twakũrirwo koguo nĩ gũtũkũrarenda gũtũkũra nĩ twakũrirwo koguo ithuĩ nĩ twakũrirwo na ũndũ wake wa thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na tũkĩrekerwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wa Ngai koguo mehia ti kũrekerwo tũrarekerwo na ti gũkũrwo tũrakũrwo koguo mũndũ wa gũkwĩra ũhoro wa ũkũri-rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũyũ nĩ ũkũranaga na nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twakũrirwo thĩinĩ wa Kristo na tũkĩrekerwo mehia maitũ no angĩkorwo ndũ thĩinĩ wa Kristo wĩ thĩinĩ wa ndini-rĩ kana ũrũmĩrĩire ũrutani ũrĩa ũtarĩ mwega-rĩ nĩ ũrabatara ũkorwo ume na kũu nduma-inĩ ũtige kũrora mwathani na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo ũrũmĩrĩre mwathani na njĩra ĩrĩa ĩyo wĩ thĩinĩ wake wĩ thĩinĩ wa Kristo haleluya nĩguo amen wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu no ũtarĩ thĩinĩ wa Jesu-rĩ nĩ ũkũnyitwo kĩa hinya nĩ makoma mau manyitanaga tondũ ndũrĩ thĩinĩ nĩ ũgũitwo ũtukũ tondũ ndũrĩ thĩinĩ no wĩ thĩinĩ wake ngoma ya gũgũita no yambire ite Jesu no yambire enyite Jesu kia hinya no anyita maroho macio ugaga ne makomaga nawe ri ni tondu nduri thĩinĩ if you can come inside Christ this thing disappear
automatically na nikio urerwo atirire wega ha ati ithui ni twakorirwo rikoguo nie ndiagirwo ni gutinda ngujirie uhoro wa gukurwo njagirwo ni gukwira atiriri ni tondu wa wega wa Ngai ri Simon ni wakorirwo wamenya oguo ri ni ndaku program koguo undu wothe urona muturire-ini waku utari mwega ri no hote kugia na authority iguru riaguo no ukimatha gukurwo ri ndungigia na authority iguru ria undu ria wothe utari mwega muturire-ini waku tondu ramatha Jesu ambia gwikire ati nigetha nawe ucoke withiru no ndu uyu no ngimenya wi mukure ri ukira ukauga atiriri nie ndingiganda mwiri because I am in Christ no anyita within wake ri no urege kindu giothe kiria utarenda na no witikire kiria giothe urenda na nikio hau akinyaga akauga atiriri kiria mukarega guku thi no ri nigikaregwo iguru na kiria mugetikira thi no ri nigigetikirwo iguru koguo gutiri undu ungihota na nikio arauga thini wa ibuku ria Johana akauga ati Jesu ati gutiri undu mungihota gwika mutari thini wakwa na nitari thini wanyu reke iciugo ciakwa cikarage thini wanyu na inyuĩ muikarage thini wakwa no ndure wothe mukahoya awa na ritwa riakwa ri ni akamuhe koguo andu ingi mageria kuhoya me thini wanja nitakuga atiriri ni ndi thini wake no we ringi nduri thini wake kana we wi thini wake no ni ndiri thini wake koguo tungikorwo torotetwo uguo ni mucingari we aruga in the name of Jesus ndingirathika no ni ndi thini wake ndirauga atiriri I am in him nothing by any means can harm me no anyita no yo rageria kuga atiriri ndungirathika nake ndangihota guku protect utari thini wake tondu wija koguo kugweta ritwa ria Jesu tikwo kuingira na ni wakinya akauga atiriri andu ingi ni magoka kuri nie manjire ni marutire wira na ni maingatire daimono na ritwa riakwa no nie ndiamoi tondu Jesu akumenyaga ni kuingira thini wake ndakumenyaga ni kugweta ritwa riake na kou ndakumenyaga ni kuratha ndakumenyaga ni kuhonia andu ndakumenyaga ni uria wikaga akumenyaga ni tondu no waingira thini wake wanjia gutawa na nikio Biblia gwate in him we have our being in him we live in him we walk in him aya thini wake ni tugite na nyama citu thini wake ni tuthiaga na thini wake ni tuturaga na mutikarigane no mwarinya mugoka muigua horo na njira njega amen ru njuge atiriri kau ndanyita atiriri deliverance eho no ni mundu uri utari thini wa Kristo nake mundu uyu uhonokete na agetikia Kristo uyu romo thutha ni maundu maya no nginya aingire thini wa Kristo acoke etikire urutani uria wa ma tondu anongi maumitwo thutha ni maundu ni kurumirira urutani wa maheni tareke nguoni victory ya muhonoki wothe ri ndikoragwo na shaitani ndikoragwo na Ngai that I could like people to understand that gutiri kindu Ngai atigitie handu akinyitite oguo etereire wike wega akohe gutiri Ngai atuheire all gutiri kindu etigiirie atuheire kiria giothe angiahotire na nginyagia Biblia kauga atiri thini wa Romans 8 muraini wa kindu 32 okorwo ndihititie ati akuona Ngai ni atuheire Jesu Kristo ri niki kiu kingi atangituhe kuona we ni atuhete Kristo niki kiu kingi atangituhe gutiri kindu atangituhe koguo ri Jesu ni Ngai ni atuheire kiria giothe turabatara no thini wa andu aya ri matiri mamenya kuhotana kwao ri gutikoragwo na Ngai gutikoragwo na shaitani gukorwo meciri-ini mao kuhotana ungi how you program your mind ciaku uru we muhote uguo niguo guthii tondu thini wa mundu ri ni betwo na indo ithatu nayo ni topic ndi ruta na wega muno thini wa kindu gitagwo thought meciria na kindu gitagwo mathugunda na kindu gitagwo riciria niguo ungiciria Simon wina cancer na waji gwiciria oguo uguthi kindu kiu gituike thinking yaku giatuika thinking ri at the end gituika mind giatuika mind gutwara kaburi no hote kurega utari ureciria mundu wothe umaga Nairobi agathi guthariria Thika akauga Thika agathi guthariria Kitengera akikauma nyumba ni guthugunda ni akorirwo thugunda horo wa kairitu kau kaingira mutwe na koma na kokimechiria akona gatari nguo akona maundu macio mothe kana gikaura nguo akona meciria-ini no atanauma nyumba ri ni angiugire I refuse it niguo in Jesus name victory nikio ikoragwo haha na nikio riri ithu ni tuhetwo indo ciothe cia bara nigetha tuhote kurwa bara njega ya witikio tukirutwo bara njega ya witikio ri ni kuga nie ndingihutio ni shaitani ni kuga nie ndingirwara ni kuga nie ndingithina nie ndingikua nie ndingikura ndingikuka magego he mutumia ro mora hurire wa US athathite thibitari akiro arutwo magego mugwanja mena infection akihurira
ahurira ndamurire atiriri ngimuhoera ndaiguire kindu kiuma no kihoera mundu ni uhotaga kuigua ngigua kindu kiuma kanwa gakwa ngimenya ni ahona ira arahurire anjira ni amaka athi thibitari na magego make mothe ni maratigire kumutura and she is free miki tondu uhoni ucio ri ndiumbite thiini wa hakiri ciakwa ngaumba na kiugo kia Ngai ati Kristo ni ahonanagia. It is not an accident. It's not a mistake. It's not something that I'm trying to bring. It is there already. Na kiure ndera ri agirwo ni amukire tondu uri ho ohonio cio na nikio Biblia ugatiriri ati ni mwarekeirwo mehia manyu koguo ni kunjira njikire ikonia Ngai andekere ri ni urahenia niguo kunjira ndirena kigi Ngai andekere ri ni urahenia njagirwo kuwa Father I am sorry if I have done wrong na ke Biblia kugatiriri ni twamukirite kurekerwo kwa mehia maitu kwamukira Petri kindu Ngai araficirie kana ni egukurekera kandi egukurekera ni twamukirite nona kwamukira tanyita mai maya ni kwamukira ogwo we nakuo no anyita ni unyitite you have it in your hand you have it in you it is you to use it riu andu ingi matuyo maturaga kwa Ngai makiraga Ngai ndekera no Ngai nakia marora kamera tiriri ni mwamukirite kurekerwo riu aje ikuga muri arekere no riu twakiuga ogwo mundu ndaregithia kama undu mothe tondu ni amukirite kurekera na thwe tutingihota kwihia tondu mandiko moga ithuĩ twĩna mbeũ ya Ngai thĩinĩ witũ mũndũ ũrĩa ũtakinyĩte hau rĩu ũkinyĩte nĩkĩo ndĩramaruta nĩgetha we akũre na kiugo kĩa Ngai atuĩke mũndũ mũgima na agĩe na kĩgata kĩrĩa twathomire nawe haha gĩa Kristo nĩkĩo ndĩramũruta athikĩrĩria rĩ kiugo gĩkĩ nĩ life kiugo gĩkĩ nĩ muoyo kiugo gĩkĩ kĩna ability ya kũmũ build up na kũmwe igai hamwe na andũ arĩa metĩkĩtie na tondũ kĩna ũhoti ũcio rĩ nĩkĩo gĩkũmũ build thĩinĩ wake agimare ta ũrĩa tũrĩaga ngima omena kaguku nigetha tugie na mĩrĩ teno twinayo kagukura kagweka ngaigua na kaguku gakuri kari ho ni hare kuma na agency bara ndetigira matigakindunya na kuu kau gatingire ri agency ni gukore hindi we ngĩũka ugakarira haha niguo riu ri no clarify wega na riu ni ndarikia he muthuri tukana ni muthuri kana ni mwanake ugwitwo Mirangi Vita Mirangi ni njui ni akwĩroragira muno thank you no na ni andũmĩrĩ ibuku ndiũ kana ni tũkũrĩthoma tuona time no ni hatirĩ na thĩna no ndĩrĩ quote ni Petro wa kerĩ ni ngũgĩthoma 2 Peter ni kwanja nyendete ũguo 2 2 Peter 2 ni hodi 2 Peter 2 verse 1 to 3 verse 1 to 3 rauga atiriri indi anabii a maheni ni mokirite gatagati-ini ka andu matuko-ini ma tene ni mokirite gatagati-ini ka andu matuko-ini ma tene naguo na uguo noguo urutani wa maheni arutani a maheni magoka gatagati-ini kanyu ni makarehe na hitho maundu ma guthukia na marutani mahitanu na magakana mwathani uria wa makũrire ni undu ucio ni makarehe kuninwo kwa narua na ginya verse 3 iyo ni verse 1 verse 2 na andu aingi ni makarumirira mitugo yao miuru na ni undu wa ciiko ciao njira ya uhoro wa ma ni gacambio agathie na mbere kagwa ya gatatu ningi ni undu wa gukoroka kwao ni makamwiraga ng'ano cia maheni niguo metongie na inyue nao mature mari atuire kuma o kiambiriria na uria kumanina ndire hingo ari akoma nao matuire mari atuire kuma o kiambiriria na uria ukamanina ndari hingo ari akoma araria horo wa nabii niguo hindi ngitwarite kihunjo kia nabii akauga atiriri ati anabii ateneri niguo kite anabii meingiritie njira cia wara riu ni ithuĩ tukerwo twimenyerere tondu thiini wa andu aya ri ni mokirite no rutani no tukerwo atiriri andu aya kumamenya ri ni makamwiraga ndeto cia muhungo nigetha metongie na inyui na andu aingi ni makarumirira mitugo yao tathikiriria muraini uyu muthani uyu wakingenia muno ningi ni undu wa gukoroka kwao ni makamwiraga ng'ano cia maheni niguo metongie na inyui ng'ano cia maheni ni atiriri Simon ni ukerwo atiriri ati we uregete kugia mwana tondu wina mathabahu
icio nĩ ng'ano cia maheni no kĩro mathabahu maya nĩgetha ũgĩe mwana tondũ ina bata wa mwana rĩ ũrute 100,000 50 umomore mathabahu maya icio nĩ ng'ano cia maheni tondũ mbeca icio waruta ndũnatwarĩra Ngai ndũnatwarĩra mũthĩni watwarĩra mũhunjia ũcio arĩ etongie nawe na finally wakora ndũrĩ na mwana ndĩna andũ aingĩ mũno manjarĩirie Simon arĩa manjiguĩte mũtambo-inĩ ĩno makiuga ũrĩa mahingũkĩte maitho thutha wa gũkorwo matwarĩte mbeca ciao nginya ciana ciao magakoma matarĩ kĩndũ angĩ makauga tarĩu he mũtumia ũmwe wa Ting'ang'a mũtumia ũcio arahũrĩire mũthenya ũngĩ akiuga gambu akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndireciragia it is this very simple atũrĩte na athiaga gũcocorwo nafsi ciake mũgongo agĩthikĩrĩria akĩhe time gwĩthikĩrĩria athikĩrĩria atĩokĩria gĩtanda gĩake gĩturia ndu akĩra Ngai kuma ũmũthĩ kũringana na ũguo Ambassador Kim wahunjia niĩ ndikarwara rĩngĩ na ndirĩ mũrwaru na thĩna ũcio nĩ wathira agĩcoka toro agĩũkĩra kinya ũmũthĩ the problem went forever ndimũĩ ndamuona nĩ thimũ arahũragĩra nĩkĩ tondũ warĩrĩ korwo arokire kũrĩ nĩ ndĩmũhĩngĩce rĩ ingĩamwĩrire thĩna ũyũ rĩ nĩgetha ũthire rĩ ũkana ngiri 20 ndeto cia maheni nĩgetha ndĩtongie no Biblia kauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkanina acio maragia ndeto cia maheni rĩ ndakomaga nĩharĩirie mũno nĩgetha agakũnina so ndũgĩtigane na ndeto cia maheni warĩrie ndũkiugo kĩa Ngai na nokĩo kĩna muoyo wa kũmahonia andũ aya ũkorwo nĩmekũigua tharĩ kana nĩmekũndĩrĩrio nĩmegũteithio nĩ Ngai rĩ they will support you willingly na nĩgetha tũgĩe na kanitha wa Mwathani ũrĩa ũkĩte gũkuĩra tũtigwe na kanitha mũhĩtanu atĩ kĩrĩa gĩothe tũreka nĩ maheni tũrahenia andũ it is not good it is better nĩkĩo ngwĩra kaba tũthi na gũkũ kĩna ngobu tũkarĩme mboga nĩ irauma cigana metha no gũtunguha na twaciendia Kenya inya nĩtũkũrĩa na tũnyue no rĩu rĩ hatirĩ bata na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ is the church a scam yes religion is a scam na andũ aingĩ nĩ macikameirwo kũu andũ aingĩ nĩ arĩa mararia makauga mathire kuo mena mbeca rĩu matirĩ kai matangĩũka matarĩ mbeca magĩe halo no ti kanitha ciothe scam ti ciothe na tiahunjia othe scam tiahunjia othe oru kwĩna hunjia mahunjagia kĩndũ kĩraiguĩka no nĩ kwĩ mũhunjia itangĩthikĩrĩria ũguo tondũ kĩrĩa araria rĩ nĩ kĩndũ we nĩ wĩna roho wa discernment wathikĩrĩria nĩ ũkũigua nĩ matũhũ tareke ngwĩre ũngĩenda kũmenya matũhũ rĩ nĩ kĩndũ gĩothe kĩrarongoreria gũgũitia kĩrĩa wĩna kĩo bas kĩndũ gĩothe kĩrarongoreria atĩ at the end of the day na kwanza kaundu gaka ni ambassador ndio ugatekia atia no ni kaundu gaka ni kani changaga muno ukona atiriri na I'm very sorry no ni gwenda uni correct korwo ni ndigukiaria uru tondu taru ringi ni thia ngerorera ukerorera mahunjia no riu muhunjia ukimwiruragira ri hare hena ga paybill karahituka haria thi maundu maria arakurongoreria ri ruta ici haria paybill no ni rahituka haria thi paybill ucio ni undu mwega it is not good kana ringi tareke ngwire ndiranĩrĩire tu mũcemanio I told people to give willingly I thank God tondu wa mundu wothe ũraigua atĩrĩ nĩ support Ambassador Kim mũcemanio ũcio no tinda ngwĩrĩte maũndũ maingĩ andũ na nĩo maranjũria atĩrĩrĩ rĩtwa rĩaku na maranjĩra kwanja njugĩgĩre harĩ rĩtwa rĩakwa rĩkumĩra Francis Kimani kana Francis Mwatha nĩguo Francis Mwatha rĩkumĩra ũguo but icio nĩ atĩrĩrĩ ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ĩka nĩgetha ũyũ Ngai andũmĩte rĩ atumire arutwo akimererira ndamutumire mutari na bagire ni mwagire kindu amerite matigathi na mihuko makimwira matiagire ruko kwa Ngai ri tutiri kutukuhenie na wara twe indo ciaku na wara twikutukurute kiugo tukwire wi murekere mehia maku niwe wikarite namo no amukirite kwerekerwo gwaku amukira kurekerwo gwaku no anyito horo cio wamukira kurekerwo korwo wi gitanda-inĩ ri okorwo wi murwaru na ndĩimono cia mĩrimũ ĩyo ciratumitwo ikare hau ri rise up and walk wathi wajigua kũrĩa wathi hũrĩra thimũ njĩra ni ndĩrarĩ mũrwaru ndĩrekire atĩ andũ arĩa manjĩrĩte ni thousands arĩa mateithĩkĩte kuma ndanjia gũka gũkũ gwaku there are thousands no gũtirĩ mũndũ no mwe njĩrĩte atĩrĩrĩ ndũmĩra kĩndũ gĩa gwĩkona mũndũ igwe nĩ egũtũmarĩ atume willingly aigwe ndegũtũmarĩ nĩ hake nĩ arĩ niĩ ndirĩ na thĩna tondũ niĩ Ngai nĩahete cia kũrĩa cia kwĩhumba ũrona njũkĩte gũkũ itarĩ nguo nĩahete icio na ũtonga ũrĩa mũnene rĩ Biblia ugĩte atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ ainĩte kauga ũtonga mũrĩa mũnene nĩ kĩrĩa warĩa watigia no icio nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtonga na ũtonga ũrĩa ndĩnaguo wa Kristo tondũ ũtonga ũrĩa ndĩnaguo wa Kristo rĩ ũratũma mũndũ ũgĩtonga ahonere haha mundu muthomu ahonere haha mundu utaiguaga anjie kuigua gitumumu kianjie kuona mundu urarĩagwo nĩ nda urarĩ na gas akahona maundu macio magekika mekika ni ngecoka kuri awa ngamwira ni thengio mũno Mwathani tondu wa ndumine no kinjira maundu maya nĩ megwĩkika koguo no urameka ngaigua thĩinĩ wakwa ngĩũria atĩrĩrĩ utangĩkĩhota kuhonia mundu itarĩ ho
akirinjikaga maundu maya. Praise the Lord. Amen. So icio ni atiriri ni turekeretwo mehia maitu na turi akure na turekere mehia maitu na tugakurwo ri reke twamukire okuri ucio na twamukire kurekera urekeri witu wa mehia na we ungigwa ni ugu support undu wothe na kwendera ti kuringiririo kana kwenererio ati we wagaga kuhika we wa irimu tondu ritwa ria kwitagwo wa irimu ru ndungiona mutumia ati ndungiona muthuri ati no wikire ona nigetha one muthuri tigai tuku icio ngai witu ndatari uguo ngai witu no akohe muthuri na aria matahikite tiga kumaka Paulo hindironire andu ingi ni marenda kuhikari na roho mutheru ukiona andu maroka kanitha nigetha mahikeri kwa twandikirwo tukirwo utahikanitie ri ikara to hikite na we hikite ri we hikite ri ikara to we hikite ri we uhikite ri uikare to tahikite na yo tahikanitie ri uikare to hikanitie tondu mundu ro hikite ri aya mathaga gukenia muthuriwe na mathaga gukenia muka no uri tahikanitie no uri utahikite ri amathaga gukenia Kristo koguo kono ni tondu wa kuikitie guhuthira mbeca yaku ati nigetha ugie muthuri athuri meku nginya producer me guku atuthioke gutora milioni imwe one muthuri ukire na handu haitanu kiongo there is somewhere that is not drashing few ohenekete piu he handu hatararia na producer ha no go to producer na ndari ona tika voge twere na great producer ucio he is a handsome boy handsome guy na ngimaikarite kuria hallelujah amen handu ha gutora ati mbeca ati tondu gutia hikagwo kwanyu Biblia ugaga Jesu akiruta na ugire tereri kwi andu maciarirwo mahiana oguo magituo ta eunuchs eunuch ni andu makoragwo mari hakure ungiandikirwo kwa muthamaki wa hakuragwo nigetha ndugakomena atumia yake kana ciana ciake no anyita na ni kuri andu methekagira kwa aingi ni mahakuritwo Biblia ndekeranie no anyita ukiandike ungiathire kwe muthamaki riu ri kwi andu maciaragwo mahiana eunuchs matiri maundu mau no Biblia kogatiri matwitwo oguo ni undu wa Kristo koguo angikorwo Jesu agutwitie oguo ni tondu wake ri ikara oguo tiga kwihangia ati na mbia ciaku ni cigukohe muthuri ningi uga maundu maria marumagirira andu aria matari thiini wa Kristo Jesu angikorwo nduri thiini wa Kristo ni ukurumirwo ni maundu macio ma maritwa no metikie tariu ni ri ndari thiini wa Kristo githirwo no ore ngoro ndi muthaka haha ndakurite njuiri nginya haha no akwire wi muthaka ni kwirwo na gicici tarakibatara kwirwo Biblia uga ati Daudi augire tereri I am fearfully and wonderfully made na ndirabatara mundu wanjire ni njui ni ndirabatara kwirwo ni ngwihoria ni ngwira wega biu you had some boy praise the Lord hallelujah na ganirira na ngera mwathani muno thank you Jesus because I'm handsome amen no anyita ndugari na njwire ikinyite haha no anyita horo cio njwire no yakinyite haha ri nini ndaigirire moko njuga I have to be handsome nginya thio akona njwire akwa ndio yacokirio ni Ngai wega ngigeka mutwe gathaka ni kwenja tikweja ni ndingigiria njwire nginya uria unyenjaga anyenjaga na fashion ndi mui na nyenjaga no fashion ni mui na ti mu Kenya na ndirauga guo ni tondu wake tondu wa kwetha mundu kwenja mutu ucio wa Ngai tu mutu uyu guri ukoragwo kwithe maundu maingi na ndona nginya heka murenyi uguthaga haha o gaka ni gaitonga cia Ngai he munjo njirite ni gakwa ngoma ngimurai nganya mundaruta kenyuthi Biblia ndio korwo ndari mwana kiroho ngimwira kanya mundaruta kenyuthi ndamwira ndeme wega nigetha at least ngehetoka street cia Nairobi nyoneke ndi handsome mutwe ndakwereka ngoma akanjira ati line ici cikiranagwo kura gwa shaitani ngimwira tita ithui ni ndekererwo ha kenyuthi gwa shaitani na ndekerwo ni mu kenyuthi njui ndamwira nengea na nige guturaga tondu ni gutematemete muno koguo tiri ngoma ingira hau ni ukuheneka uguo no henio piu no henio uguo na wone tari guo na rumirire na uthio wenje na ugete no ni ngoma no tule ugaga Ngai ni ndekirite ngoma but it is not true like tutie kuhenia andu wa Ngai we have a gospel to preach we have a word to say we have a people to heal and this is very possible and very doable so Ngai amurathime ni ngwenda kugatirire Simon andu ane ndimuriririe muno tuonane mweri 4 kuria Nairobi andu othe marabuku ni tukumandikira by rucio ni tugukorwo tukimwandikira mukawaini uria tugakorwo tondu turikirie negotiation na Ngai amurathime we ungihota gutu kuni support please support me willingly na Jesu akorwo hamwe nawe na ni ugwika wega uthamaki-ini wa Ngai na ni ugukorwo twarithitie uthamaki wa Ngai na njira nene inyu mukauma Eldoret aria makauma Nyandarua aria maruma Mombasa aria maruma kuria guothe murauma come with an expectation heart that day the Lord will minister to your spirit thiini wa ritwa ria Jesu ni mweri 4
mweri wenana na mucemanio kanjia ukinyete ne thaa mugwanja tondu ni ngarugama exactly thaa kenda ni tondu wa andu aria marathi kundu kunene tafadhali ngarugama thaa kenda ni tondu wa andu aria marathi kunene. I will be very happy to minister to you in the presence of God. Okorwo ni murwaru ndukamake ukanake. This Christ that we talk about, he heals people, ni ahonagia andu na he maundu maingi muno. Hau niho turaciara kanitha wa Kristo. Yani uria Jesu kuikira kiugo kia Ngai, uria Jesu endete guku bururi-ini witu, kiugo kia Ngai uria kende kingihunjio na ma atu imagine mundu akiumaira ndorete cokia uguo ni uru muno. So to how, and if you can take a day to pray, to fast, and to do anything for this meeting, you are welcomed in the name of Jesus Christ. Na nyu murari heradu, God bless you so much. Ndukanage muturire-ini waku, Ngai aturi akuhete mbeca cia kuruta wira waku, mawira maku na cia kuruta wira wake ritwa-ini ria Jesu. Ringi no anjigua na no ngi uturite ugite wi mwihia, ringi no magaririo wi muhonoku ugithio kinywa njohi, ringi ugithio gukoma na mundu, ringi ukinyitwo ni maundu ma kuhingicire, ringi ugithio kihenererio ni arume kwa arume, ugikoma na arume kwa arume, and you are feeling to come back to Christ. You are feeling to say yes to the Lord again. Biblia ratwira ati nitukuritwo na mehia maitu niturekeirwo. Itikira kuingira kwa Kristo na nigetha muturira waku ucenjie. Cokera thutha wakwa ngikorwo no wende kuhonoka wi kuria guothe uri. Uga thutha wakwa uga Mwathani Jesu, ni ndetikia umuthi ati we no wariukirie Kristo kuma kuri aria makwite, na ni tondu wa gwitikia uguo ni ndatwika muthingu na ni ndaumbura na kanwa gaka gakwa ati Jesu Kristo niwe Mwathani wa muturira wakwa, na ni ndetikira kuingira thiini waku nawe wikire thiini wakwa, na nigetha undu wothe ngwika kuma riu njike ndi thiini wa Kristo Jesu, na ni thiini wa Kristo Jesu ni ndahoya na ni ndetikia uguo. Uga amen, amen and amen. Wahoya uguo umenye no wahonoka, wajie kumburira andu no wahonoka. Ngikuhanaria, ngikuhoera na ngihoagira aria marwarite. Ringi murwaru no wende kuhutia haria urwarite, kana ni tumor, kana rithori ria kuritonaga na waringirwo kiama, let us know, let us celebrate God together with you. Tiga gucoka kunjira ati ni urahonete ningi, ati ni urahonete ati ningi riu riria wacokerwo ni uroka gutwira Simon ngirikiria hau he mutumia uraguthitwo ni ngari akenjigwa ndironire anyandikira aranjira aikia mbeca icio cia gusupport mucemanio ucio na agakorwo kuu tene muno. Aguthitwo ni ngari aturite bedridden ateithire ndauga atirire riu niki ureka hau ndukire ta imagine agiukira. Wow, imagine ahaka umoja aragwire ni auka mucemanio ucio ri gucira ntukahe andu ihinda ria testimony, because people will have a lot of testimonies to testify what Christ has done it. Like ngohoera huti hari urwarite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ndakuma ngoma yothe mwiri-ini waku ya ndwari, ya wimbo, ya kwaga kuona, kwaga kuigua, daimono yothe ingirite ngoro-ini yaku igakuhingicira muturire, igathukia mawira maku, mucii waku, ni ndamingata na ritwa ritheru ria Jesu, na ndauga mucii uyu ugie thayu, muturire waku ugie thayu, kiria giothe ukuhutia githereme, meciria maku ma programwo ni Roho Mutheru, wanjie gwiciria maundu maria matheru, maria me kiguni na maria me thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu ni tondu wa ritwa ria Jesu ndaingata ndwari yothe i mwiri-ini yothe ida, na ni ndauga kuma tha ino na ndagika ino utwike mugima no hone kuna, na ngikorwo ndwitwaraga ukira witware, okorwo igitumumu anjia kuona, okorwo igitaigua anjia kuigua, okorwo nduthiaga anjia guthi, okorwo ina thina wa spinal cord hona riu ukira witware ritwa-ini ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani witu ni agwikira uguo amukira kuhona gwaku. In Jesus name shout amen and amen and amen. God bless you. Nijitagwo Ambassador Kim. Tuonana muthenya ungi na mweri 4 mweri wa 8 ni Sunday o eri egi. Please come to that meeting. Na gikorwo no ndira ku attend, twandikiro message WhatsApp-ini uge I want to attend, na togwo wiki tu support ile kuhota. God bless you and God loves you. Bye bye. Love you. Thank you so much. We love you so much, guys. Have a good time. Have a nice time. Thank you. Yes, we mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno makiria. Twihana na Mr. Kamori. Yes. Kamori kwero atia? Uti na uri Simon K. Ni. Ndona utindaga site. Gukuru ni kuo Simon tutindaga. Ndrona ndina timu nene muno guko ya mafundi. Guko ndrona murutite wira kuruta. Ni nderire andu aya twokire hana director mugundo uyu no tari we kundu wothe. Ngimera ni tuli ma update aga tukamera kuria tukinyitie maundu. Na ni tugire tiriaragiria andu aya maheni. Tumeraga ma. Uguo ni nyendaga every update kaundu gothe gekika ngoka ngamera. Na ndrona riu ni muthiete wega muno. Last time ndiatigite ruthingo rukinyite haha.
na nä ndärona rä u nä kä kå rathiä na mbere gå kå Saimo Kenya mbe ngwä re å ndå å mwe wona hau tå kinyä te ithuä nĩguo tå kinyä te nä kwaria ma nĩguo tondå director nä aigire å ndå wothe tå takahota gwä ka nĩguo tikeranä ra nĩguo koguo nä ndonire video mwekire na director nä warä o kå rä a ndakuonaga å thiå kä te kå rä a ngariguo mwenjaga mä taro nä ndona må kä ra andå nä gå gakorwo rå thingo nĩguo na nä njå andå aingä no maretereire mone nĩguo no tå rå gano tå rä a tå heanagwo very true Saimo nyambe ngo update wä må ira gå kå already nä twendetie broti kadhaa nä ndärona na andå maracicanga ndärakore ndärahå rä rwo thimå na ngå hå pu karä a ndathurire harä a hakwa ha gå ikara må tikananeane tondå ä no ä kä te å guo Saimo Kei ona ta å rä a megå kä onio nä director witå guku nä kå ndå kå rakå na njä ra nene må no nĩguo kuma harä a å tigä ire rami wonire mau mothe nä maestate maestate na mothe ndona nä kå irigwo marairigwo mothe makä two me gated community ona å ngä rora må gå nda å yå tå riganä tie naguo ndä må ira ndå amä tigire by the area ndiamä tigä te nyå mba nene maraka nyå mba cia bata ciätagwo maconäti rä u å cio egwaka ikare nĩguo koguo kå ndå gå kå nä kä o toguo director igire nĩguo twenda ä tuä ke a gated community nĩguo twä kä re perimeter wall na nä we no ĩrekĩrwo koguo Saimo the last 1 week ngoretwo ndä gå kå okay twina mabundi maya makwa nĩguo twagĩaka rũthingo nĩguo ngĩkĩrora rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia face ĩno ya mbere nĩguo ndĩrona nĩguo tũhũre face ici ingĩ ona tũkorwo tũtigĩtie mĩena ĩno ĩngĩ ĩtatũ nĩguo kahinda gatanathiĩ mũno haha ũgĩcoka after wiki ingĩ igĩrĩ ithatũ mweri kahingũrĩrwo ngĩti gũkũ kahingũrĩrwo ngĩti nĩguo na harĩa nĩ ndĩrona he kambuni ĩngĩ ya iriga ici no makambuni ũguo gũkũ andũ othe marendia ciĩ gated othe marendia ciĩ gated actually ona na gũkũ korwo nĩ wanũti ũmũthĩ ũgĩũka ũũ mwena ũcio wa raiti nĩguo ũngĩkora nĩ gũtemetwo mabara nĩguo nakuo nĩ kũgũre mĩgũnda nĩguo gatinangi rĩu kũndũ gũkũ Saimo ngwĩre rĩrĩa gũkambia gwakwo ĩno area ĩgakunũkaga nyũmba gũkunũka kwanza haha rĩu nĩ ndĩrahenda mũno niĩ wa mbere ndoka handũ haha rita rĩa mbere nĩ ndahendire mũno na nĩ njĩraga andũ aya mundu ukuhota kubuka oro riu kana kugura oro riu rugiri ruru rutanarika na maundu maria mothe mari tondu director njiraga guku murathondeka bara niguo hakuhe njire bara cia thahabu thondeka bara na twikire matawa mwikire matawa wega ngamera mundu ukuhota kuigithia thaa ici igithie tondu maundu macio mothe mekika ni njui mbei ndigakorwo i undu umwe niguo na ni wega riu maiguite kuma kanui-ini gaku na actually ukimataririe distance ya kuma haha Juja nĩ ndĩrona nĩkuo kũrĩa gũka haha na tukimahe bei iria turendia thaa ici haya mũgũnda ũyũ rĩ wĩ Juja rĩ ici bara ĩrĩa tũrahũthĩra rĩ ona okorwo nĩ harĩ bara ĩngĩ ĩno ya Mukato nĩguo Saimo ũngĩrora kũrĩa ĩrĩa nĩ estate ĩrĩa ĩtagwo Juja South Estate nĩ weno na wahĩtũka Juja South Estate hau mbere ũkumĩrĩra hetagwo sewage eti haha hetagwo sewage haha Ndarugu High Point sewage stage yo ĩkaine mũno sewage okay haya ũngĩgera bara ĩno wokĩra nayo na nĩ wona Saimo bara nĩ tũrarĩmire ũrĩa nĩ ndona ona maĩ ndakiona nĩ mwekĩrire ũrĩa twaigire maĩ nĩ tũgekĩra na bara tũthondeke nĩguo kuma haha kũhutia rami tũmahete kilomita nyingĩ biũ nĩguo nĩ kilomita 2.5 igire na niĩ nĩ thimĩte tũmere 2.5 then kuma hau rami ũgũkĩhutia rami nĩ kilomita ithiĩte mũno 5 wĩ Juja town kuma Juja town nginya harĩa rami-inĩ nĩguo kilomita 5 ũcoke wĩingĩre na bara ĩno tũrarĩmire kilomita 2.5 nĩguo gũkũ tũtinĩtie 50 by 100 nĩguo na o kĩaya kĩna taito yakĩo o kĩaya kĩna taito ona wanjĩra thiĩ ngeke search actually ona client arĩa taru he client twakorwo twaria nake Madam Lucy okay na twamwĩra aihũrie transfer form nĩguo tũmũgarũre kĩaya gĩake immediately nĩguo na Saimo ũrĩa ũkũgũra cash tũticenjetie mathogora no gwa kahinda kanini nĩguo nĩ tũgũcenjia ũrĩa ũragũra cash nĩ 2.5 million nake ũrĩa ũkũgũra na installment nĩguo nĩ 2.8 million na kwĩna andũ makoretwo magĩtũhũrĩra hau nĩ ngwenda mũno naho tũmatarĩrie mũndũ ũkũrĩha
between muthenya umwe kinya mieri 2 okay ukumutreat as a cash buyer okay muthenya umwe na mieri 2 ni cash niguo kugura na 2.5 okay riu wakiria hau mieri 3 4 guthie na mbere 2.8 deposit ni mita deposit ni milioni 1 tu icingiarikie na mieri 6 niguo thank you so much na murata wakwa reke ngwire angikorwo fiu mawi hau na ni wiririirie gwaka handu ha gwaka na ni wiririirie gugaikara estate ile wiguaga cia itonga this is one of them by the way na ni handu hega muno ungirehe family yaku tondu uraigua kundu guku nginya security haria ndigwiciria andu ni maraingiraga ofio kundu guku kwari ni ugoka ukandikithia maritwa na kwanyu no goka na muciari ukauga urenda guthie kwangania uguo angikorwo no muhote kuigithia thaa ici ruthingo ruru rutanarika kana maundu macio mothe matanarika ni ugukorwo wina advantage na ndiramera ona angikorwo no wakite hihi wina handu wikaraga na ni uraigua wina 2.5 ci handu stararuta wira ungigura thaa ici December ndukendia 2.5 ni horo wa ukendia makiria na ni ndirameraga kambuni iria ci haha uria cirendia migunda gukuona Simon andi merehe site ri ni maroria muno ona takira anti arakuria wina mathogoro ucio murendia niguo kamwira niguo aruke munyaka to taito ciiri ndiri twakugarurira ingira rito-ini riaku ri ni uguo uhoro no wathira akiriguo na ndimwiraga kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ya kwihokeka muno ndimiraga ni ndutite wira na inyue for 3 years now itari ndaigua cira oro wothe wigie taito kana migunda uguo mundu akigithia na kambuni ya Tayari kana wi diaspora kana wi Kenya ino ni kambuni ya kwihokeka na ona andu aria me diaspora mara enquire angiona nyona makigurwo na matokite site ngamwira ati ni ndikoragwo ndi haha ndi maitho manyu project ino ni handu hega fiu na fara ni thiti weno fara ni weno ya mugunda uyu uguo ni kumahe namba ya thimu nigetha mundu agikienda kwenkwaya undu no ahure thimu kana no ke kuria office niguo ndimataririe office itu turi okuria mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza hau hetagwo Crevas tukarigania na Shell petrol station niguo okay Emco Plaza room 302 namba itu no iri ahuthu 0715 niguo 999909 thank you nimereme karibu niguo na mundu ona video ino ni atuhurire thimu twambie rugendo niguo ona ucio tari na milioni iyo mundu ni ahure thimu twaranirie kabisa yes ngai wa mwe murathime na mukihure thimu iyo mwitikire kuigithia na project ino itanathira. God bless you so much.